Kirero kia aikari a Isiolo iguru ria kwaga uhaririku wa kuheana motungata kũrĩ arwaru arĩa marĩ hatĩka-inĩ thibitari-inĩ munene wa Isiolo nikio gitumite minista wa ugima wa mwĩrĩ gutuma timu ya ataaramu guthũrima uma wa uhoro. Kumekuwa na kilio mingi juu ya hospitali, na saa ingine ni muhimu watu kama hao ambao ni line yao ni mambo ya afya, ambao wanajua, ndio waje waangalie. Sisi tunafurahi kama county, tunafurahi kama hospitali ya kwamba tumeweza kutembelewa na kuchunguzwa na kuangaliwa hali vile ilivyo. Akinyita mbaru ikinya rĩrĩ, Gavana Mohamed Kuti augĩte timu ĩno nĩ hotete kwĩyonera kĩo kĩrĩa thirikari yake ĩkĩrĩte gũtigĩrĩra aikari a Isiolo nĩ maramũkĩra ũrigiti ũrĩa wagĩrĩire. Walienda wakaangalia ICU na wako hapa na nurse mkuu na wakatest hizo mashini zote, wakaangalia kitanda, wakaangalia ventilators, wakaangalia suction machine, wakaangalia monitors na vipimo ambayo inaweza fanyika pale, na wakasema ni ya hali ya juu. Ripoti ya timu ĩno ĩrĩa ĩratongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri wa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ Ndagĩtarĩ Francis Kuria ĩgũkorwo ĩkĩneanwo kũrĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ nĩguo amĩrekererie. Na wameangalia, watampelekea ripoti na yeye atatoa sauti. Na hiyo sauti naomba aje hapa atolee hapa Isiolo, ili wananchi wapate motisha ya kuja hii hospitali na kupata huduma. Seneta wa Isiolo Fatuma Dulo ni umwe wa arĩa maratetete akiendekithia thibitari ũyũ ũhingwo kumana na ikuũ cia arwaru arĩa marahatĩkĩtwo nĩ COVID-19, arĩa nĩ hamwe na mũtungati ũmwe wa arwaru ũrĩa watwaragwo gwetherwo ũtungata wa ICU thibitari-inĩ wa Kenyatta University. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.